tene ule bitagwo the ancient times. Yes. Ndaiguaga ati mahinda-ini macio ongenyitirwo ni maundu ma muthemba riu tocio ri andu atene metikitie wina maroho me thiini wa mutwe waku uguo niguo metikitie riu wathegethagwo tumarima mutwe ugathegethwo na ki ina ndiriro wakekoragwo wathegethagwo tumarima ugathegethwo na by the way ngoma icio ikauma icio na gwakumira na ikauma itekika andu itikio watumaga andu acio ngetha mundu wa riu na indo ici mararĩa riu ũgĩtegetha kambere ũguo gĩkorwo dead nona ni mwana acio mararĩ ni aciari ake tene kwari na tungĩciĩta atĩa maũndũ bani kana njĩra bani ciarĩ ona cia gũthondeka nginya ona andũ ciarĩ kuo tene mahinda marĩa marĩ ma tene nginya kũrĩa mabũrũri ta ma Egypt na kũrĩa kũngĩ ũngĩra tarĩu ona hĩndĩ ya kĩrĩa operation rĩ ũkĩoperate tondu ungiarwarire kuguru mahinda ma tene ri gutiakoragwo rucio ati taru ati uge ati ukuhitukaga handu ati uneka kuguru magathukia ugo magathukio makaigwa guku ni kuria kunikite bebere haria unekeire ri haitagiririo njohi wanyita ĩtagwo whisky kana iyo ngeitagwo atia vodka njohi cia muthemba ucio njohi nduru agaitĩrĩrio njohi nduru we nayo gacoka kanengerwo kimucuba ya njohi nduru ugacoka gaikarĩrwo nĩ arũme tana kana atano arĩa aritũ biũ wanengerwo nyue ĩthi nĩgetha ũgĩikarĩrwo kaputi ũgone akĩrĩ Ithanwa rĩroka kũrĩkia gũtigarĩte maũndũ ma ũronire ma anesthesia gũthecagwo kamba kũgonio hii ni mambo imekuja juzi mahinda marĩa marĩ kuo ma tene kata ũngĩunĩkire guoko guoko ũtuĩkĩte nĩ kuo kũunĩka gũtiakoragwo ũndũ ũngĩ aca nĩ kũrenga guoko kũu na rĩu magĩcoka makĩ-advance rĩu kuma Ithanwa magĩũka tho anyita ĩni rĩa gwatũra mbaũ wamenya ĩranyita ona gathuri mwena na kaigũrũ na karĩa kangĩ ke mwena wa thĩ ona makĩinaga rĩu rĩ waigagĩrĩrwo handũ ta hau ũkanengerwo kĩmũcuba gĩa kĩrĩa rĩu ũgacoka rĩu wana warĩkio rĩ ũgakĩohwo wega magĩkuoha wega ũndũ ũgũtiga gũkĩ-bleed wanyita mahinda ma tene ndarĩ ũhoro wa the ancient time hĩndĩ ĩrĩa Egypt mekaga mummification ya nginya nyau ũmamify nyau mahinda macio marĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ndarĩ ũhoro wa mahinda rĩrĩa andũ acio itonga ndwĩci hakoragwo na ndungata na rĩu mangĩikarire handũ nja rĩ wĩna ndungata cia na ndĩrenda ũrĩgeria kaũndũ gaka na nĩ njũĩ gaka no gagũteithie mũno rĩrĩa ũrĩta athuri gwaku rĩ ũmathĩnjĩre rĩ nĩ wonaga ngici ũtamenyaga kũrĩa ciauma na ikaingĩha mũno area ya gwaku ũkarora imwe ũkona nĩ iria nene cia blue na kwa ingĩ ikoragwo ci cia green na karĩa kangĩ getagwo ka house fly ũcio nĩ wona tũkĩrĩa tũu ĩka ũguo nyita ndungata ĩmwe yaku ũngĩenda nĩgetha ngici ehere mbũri-inĩ nĩwanyita ũkanyita ndungata ĩmwe yaku ukamihaka ũkĩ ũguo nĩguo mekagwo meka ũkĩ na nĩkere hau nyama-inĩ ngikera nyama-inĩ ĩgathiĩ ũkĩ-inĩ nĩyo rĩtwĩta rĩ ũreke tũnyite ndungata ĩmwe yaku tũmĩhake ũkĩ anyita tutikagio nĩ ngirĩngĩ rĩrarĩ ũhoro wa mahinda macio rĩrĩa kwakoragwo na ũhoro wa slaves slavery hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ũngĩakuire wĩ gĩtonga rĩ kana wĩ mũndũ wĩna igweta rĩ nĩ wacagũraga andũ arĩa ũgathikwo nao acio mathikagwo me muoyo wanyita ũgacagũra ta rĩu okorwo wĩna tũnyamũ twaku indo ciaku kũrĩa Egypt kana mabũrũri marĩa mana kũu rũguo rũgongo ũgagĩcagũra ũgakiuga niĩ ingĩgatuĩka nĩ ndakua rĩ tuthikwo na chirwa njirito na ng'ombe igĩrĩ na nyau twathi kũrĩa indo ciakwa nake na ũguo wathiaga ũkĩringa thĩ ũguo chirwa njirito agategerio kũrĩa guothe arĩ nyitĩrwo onokorwo nĩ ndũma-inĩ akerwo kana gũkũ rĩu ũgĩthikwo ndĩrarĩ ũhoro wa mahinda macio hĩndĩ ĩrĩa I think humankind was not civilized uria civilized matuko maya andu airu mahuthagirwo mari ndungata ni kwani maundu very weird by the way makoragwo magithie na mbere especially mabũrũri ta maria metagwo Mesopotamia kuria miena ya Egypt kũu ũguo mabũrũri maria metagwo Assyria Samaria na kũu ũguo nĩ kũrĩ tũmaũndũ twathiaga funny kana twekagwo funny na njiguaga Egypt
matana meya kiria kia maria nigetha moke gwaka nyamu ino itagwo nyamu ici makire ri the pyramids. Yes. Jiguaga atiri mahinda macio mari matene ri matianyuaga cai. Anyita matianyuaga cai rucini ri marokagira njohi nginya ciana ni undu wa riri njohi ni ri energy ikoragwo nayo na ni ndinangikuyorwa energy ya njohi. Energy ya njohi ni instant na ti njohi ici nduru aca ndari njohi ici nduru by the way ni bure tondu ukoraga ringi na ringi ri mundu akanda igiri mundu ugucautaga ri gukira kiraga eno engi ri ya kawaida no ya micuba ri wanywa igiri niguo cautaga na mutare ka volume karathia kiongagirirwo no endeki ni energy. Energy itagwo instant ati hinde ya ringa ndoguo ri ndigeraga process ni ya guthio aca iyo ni gutonya kuria mikiha-ini ikambiriria na igoka guku kanua-ini biu wanja kanua-ini igoka hau na maitho nikiona nginya mundu agikura maitho akiaria yukaga kuu riu metikitie atiriri ni undu wa kaundu kau ka njohi ri metikitie rucini wona mundu okirari akihura gikombe kana akiria mugate wa rucini na tothi kana ngima ri ni undu wa kugia na energy yo ri ageka atia akamba akagutha igiri akagutha igiri riu yacokire kurema gutwarithio guo na mbere tondu ni kuri andu mamiendire muno riu ikiambiriria gutuikaga ate aria marugaga ri ni raiyo ti energy riu ni raiyo andu maranywa mario wakora mundu ena kivu ivo cia kuigire ciandikitwo Katta kana Katta 1 Katta we ndungiruga reke tuge Katta 1 ena ivo ta inya kana ithathatu aire gwa Katta 1 ni kwa ire Katta 1 niwe wendagia na no orugaga agakora ndari riu ri njohi no gwatuikire ni iyagwo muno kuri andu acio aria marugaga riu nginya uyuka watho nyamu ikete itige kurugwo ndari uhoro wa mahinda macio mahinda maria mari matene aririo ngiakuire Katta kindu kia mbere kiria wambaga kurutwo ni brain andu atari ni moe horo muno he undu mahotaga kurutira brain ini uru-ini riaku gacokokera hau anyita ndari uhoro wa mahinda macio ni uria kuri ndaria hindi ndakwe horo wa tene horo wa riu cio uraima he mundu ucio taigua ati ndaraigua wega ndakwe horo wa maundu mathiaga na mbere tene tene Katta mahinda macio nigetha utuike ringi ni ukumamibayo ri kana ni ukuhona matambara macio nigetha uikare miaka miingi ri na he uria magikaga ri ni mohi na makamenya ndungithikanirio wina brain aca tombo ucio ni marutaga na marutagira iniuru magacoka riu magakiruta the meat of the stomach. Yes. The big and the small intestines. They keep it apart. They know. Riu kuma hau mamenya icio nicio ingituma onunge narua na magacoka riu ni matigagia ni marutaga mahuri magatigia ngoro. Reason being metikitie ati roho waku ri ona worura ri urikitie gukua ri no uricokaga na warikia gucoka kuri we ri roho waku ni uriendaga uikaro na no amenya roho ndungikiuma thiini waku ucoke tuigua ati roho wake uracokire nda kana wi kuguru ni andu mari oge kondo matigagia ngoro nigetha roho waku ona wacoka worura ri ukahuruka hau tiona ni taru twira gwate Katta ate waku ati thaa ici ati ni uthia kwa Ngai ri bana kugatia gwiraga no nginya weterere karumbeta na riu no ngiringa thi thaa ici ugutura guku ututhumburaga ukiingiraga guku studio cia Kamembe utekuhinya kiara okakaikira guku hana toro huho okakaikara hamono ni haha ngaikaria ngimuthombothaga wetereire tondu kwi maro marenda kuria matari kihuruko githagathago gutura urura na gucuhirira kiria gucuhirira itagwo rikedina iria turaiguire ridekina iwathi waikara giti-ini gia thutha mundu ngi okagaikara hau ukehehera wi hau wetereire karumbeta wira waku no agutindaga kuria JKIA ondegere yombuka ukaingira ugacoka ugacuhukira na hau mbere ugacoka ningi ukaingira Uganda ningi gathie na hau ningi ugacoka ucio niguo wira wetereire ki karumbeta andu atene maki uyu uguo makimenyaga riu thaa ici ri tutiheaga mundu kanya ka haria angihurukira arikia gwika ati and in fact we are even banning you and we will keep on burning and then your spirit will roam and keep on screaming because it was bad. So you big bad.
Akiroka guoko kiuga gambu uthera na tutire thauti ataraigua ati ona mundu thutha mundu aiga atiriri ati ona mundu thutha kurengwo kuguru kana guoko acinagwo na cuma hiu nigetha atige gwika atia gutura atige kura iyo ndio yari njira riu ta imagine thata ici ungicagura ki kwanja wewe wanjirire njui ungicagura gukua ni gucagura gukua twikite urarengwo coke ati ucinwo na cuma hiu handu hau ati to ni kuguru ni ukusema tegetie na kugandio yes akamutira ngadio kayungu hora icuma ya mutwe ekono alitu mwega kono itangetigara hora icuma ya mutwe akamutira ngadia ati kwatia ende orarutira wira ucio wothe ri ndurwanjogu araiga ati hena cuma iriko nwanyita ni gutunihireka atia iratuneha nigetha hau arikia gucinwo ri kurengwo haigirirwo hau agakigirirwo hagatoga wega riu kuma hau ri waithii ukihonia kironda mundu wa bathari riu tumetoka bari